gikoragwo ari gikeno giakwa na kia mwanya muno riria ngutungana nawe muthenya wa kiumia hwaini tafaraini ya kwibanga na guku ni gwaka Meme TV na tukiugaga uyu niguo muthegi wa ruriri na tukigo tukiaria ndeto nyingi muno makirire igitwegie twaragia ndeto cia micii tukoretwo tukite na ihinda taria mwaka mugima na micii meingi gakorwo tukigwa riboti ya maundu mega na tugaikena tugacokeria Ngai ngatho ngakihoka ati ni utindite wega na kuma ria tukirigaine ngakimenya ati Ngai ni akumenyereire riakwa nie njitagwa muthoni wa Gacuri ungienda wa Keba na thiini wa studio ngikurehagira andu amagegania muno tukoragwo na atarani na ataramu megututeithia gukirugamia micii itu ni tondu tukiugaga ati ngemi ciumaga na mucii na tukiugaga ati hindi ria mucii warugama maundu mothe mathiaga wega twari ha muthenya wa kiumia na tukigia na tabarira ya ukirora andu makirutanagia ku makiharanagira ku na umuthi twina maundu maingi muno twikuhaririire no mbere ya uguo ri reke ngumenyithanie na aria twinao amdena Bishop Harrison Ng'ang'a wa kanitha wa CFF Kenya na ndina Pastor Monica Munga na nio tuguthii na mbere haria twatigirire kuma muthenya wa kiumia karibuni sana asante ni ngenaga muno riria twina inyui tondu ndamuona ni menyaga ati kwi mundu handu guteithika na ndaikuona wa Munga ndaicokia ngatho roneka wina riri thank you kiumia kiu nikironeka ni gigutwarite wega muno ni mwathani na gitengera kuroneka gwi sawa Ngai ni mwega asante ni aturorete na ritho ria tha ku gitengera thini wa restoration na ni tukoretwo tukiigua Ngai hamwe na ithu thini wa mwaka-ini uyu na tugagikenwo na tomuthe tukiuma na ibada njega muno ya guthathaia Ngai tukimucokagiria ngatho na tugikenaga ni mawiko make na ni turetikira kuoya muturire uri ori nigetha tuhote guthie na mbere koguo kundu kuu ni kwega na ni ndakiheo ngeithi ni muthuri wakwa gwitwo Munga muthuri ucio ni wagitio muno na shirika Church of Restoration kuria mwena wa Kitengera mekunjiraga uthie wire bishop na muthoni tugukorwo twi hau tuikarigire tumwiroreire na no turagicokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko make niguo muiretu gwitwo Rusi ndakiri ha ndandehire Rusi wi haha ndandehire Rusi riwe uhuruke hau na ni ukigwa maundu ma tukigia thengio ni undu wa kurehe wa Munga asante sana andu agitengera ni arathime na ni njiguite riboti ya tabarira ya kwibanga njega na kugitengera muno andu ni maroiga ni marateithika na njira nene na makanjira tukinyire oro hau na ni makenaga muno Bishop ni ciugo ciaku ni maiga ni cia ugi muno na ni ndiraiguire makiuga atiriri omicii riu ni irakibatara andu ta inyu muikarangite tondu twaingira turona tari ithu twambiriria mathina mutwire atiriri ni kwari mathina na inyu riria mwambagiriria na mwekaga atia koguo gitengera ta riu thaici ungithie kuhunga hunguro na ta riu matheri ni ndereba wakwa matheri uriku etagwo matheri mana kugitengera anjira ati ni kindu irage muthoni tukaraga tuhingurire na tukaniriria matereba ma kuria gitengera riu ona aciothe twamageithia na twakimera karibu sana na pale ya kwibanga umuthi ni anjiriirie Bishop karibu sana ni wega ni ndakena muno nani ni undu wa gukorwo ndi haha hwaini wa umuthi na ni twatinda wega na twathoma kanitha wega na twarikia na tweruta uhoro wa gwikara kanitha utekwihia ni kuri tofauti ya ehia ria me na kuuthi na ehia kanitha-ini ni uri muno twamandikitwo uhoro wao Bible-ini kuingi ehia ria me na kuria nja no kumahunjiria magoka riu ni twagithoma na twakirikia na twagiuka guku twihariire kwaria na mundu uria utwirораgira na uria watwirorera ria mbere tumwire ha Kameme-ini andu ni mateithikite muno wako ni urabanga kuita ndukeite wako ni uraigua twongitema mutumia ndugatinde ukimutema abo tuhe matu ni twina ndawa yeni thengio muno na ni njui ati riu twi haha maundu makiri mega andu ingi muno already ona tutanjiririe ni maragitwira ni maratwirorera ta Mary Lincoln ni muini na ni ngenda hindi ciothe gukira mwiroreri ati itemi riake nario ni rikorwo riria mwanya muno guku ni tondu ni aitwandikira ndumiri namba-ini itu ya 218 ningi muno wa Facebook page itu ikoragwo live riu ta thaa ici andu aitwa digital ni maratigire ati tabarira ino iragukinyira 1 na riu tabarira ino ona 1 kuma guku DSM Place mwena wa Nairobi na nikuo tugakimemerekereria uhoro uyu na kuguo ungienda ukirana na ithuĩ wonio wothe winaguo kana kiuria giothe kana undu wothe ukurituiheire gayana na ithuĩ na ni njui ati wateithika mundu ungi ni ukorwo agiteithika na muthenya wa muthe Bishop ndi kana muiguite uhoro wa kindu kiramakia muno na tigio tuko tukiaririria muiritu uretwo Samantha
gitori kia muiritu githondeketwo na ni njui tuko tukiaririria thutha-ini ndirera wa munga tondu akaturamumenyete Samantha ucio ndiramutaukana no ndiramuonete handu na ndakimwira no na nakindariria arakorwo muthakai ati na ni arariria akaria na ni muhote muno agaikara ta kairitu areka ta muiritu areka ta muiritu ni njiguire akirwo remove your browse akerwa hingure browse na akahingura na uria hakitwo nginya marangire ahana muiritu biu no riu muthenya wa umuthi ri twa tuthare ruriri ni tondu maundu maria mekuo tiga riu macio ma Samantha ni maingi muno na maritu muno ni tondu kiumia giki tu ni tuiguite andu aingi muno moraganite angi makeruta muoyo ni tondu wa nguraro ni tondu wa ruo rwa ngoro ni tondu wa maundu maingi maria tuko tugicuthiriria na twanaria maundu macio no wega nigetha tugithare mio na tuthare micii umuthi ndirerwo kana ningi ni ndona news-ini citu kuria Githumo he mundu wianangire na yunuha guku haha Juja turonire mundu na undu ucio kirigo no uragithuthurio tumenye kana muthuri ucio ni kwiyuraga areyuragire na araruta muoyo nginya mutumia wake na ciana itokora itwikire mutumia rai na nguraro cia kuringwo kana hihi ni mwaki urakiumania na mutino no uthuthurio uria wikitwo na andu makirora ri marona mundu ucio ni mundu urendete kwiruta muoyo na guku na kuria kungi bururi-ini na nikio twi ha muthenya wa umuthi wa Munga na Bishop tukigeria guteithia andu ni tondu ihiko no nginya irugame micii no na riu to thuri na atumia nginya ciana ukaigua kana ni karakara ni keyuraga maundu ma maraima hawa Munga tuguteithika atia maundu ma maraima ni haharakinya ukaigua mundu ni aremwo ni gukiririria ona handu akiyurage ri akona ona ndegutigira mutumia wake thina kana ndekumutigira akionwo ni andu ona kiamurage thina wiha reke njuge thina wi kindu gitagwo marakara maria mahithe marakara meho mahithagwo mahumbagirwo matekwario na nginya kiugo kia Ngai ni kirarega uhoro waku kuhitha marakara na guturania ngoro gikagiria tondu ingiguturia ngoro na tutinari uhoro ucio thire uhoro ucio ndawoiga ningi rucio nguturia ringi kana we unduria ringi moimirira mohoro ucio marikorwo mari gikuo na ni marikorwo mehathara muno thiini wa muturire koguo undu uria ingienda kuga kana kuringana na uthuthuria uria twikite ni ati muthenya wa umuthi ndio ni gweciria kana ni gweciria aciari aria ene ciana ici cirahikania muthenya wa umuthi witari-ini muthoni witu ni makoretwo maraihiriirie ciana muno na agerera kiundu-ini kia muturire akona tari we wambiriria no umane ati kuma kiambiriria andu eri manyitanite matoya-ini matituraga taraika mundu ni ahitagirio ni uri ungi no kiria gitumaga kwage kana kiria kianagiria kwage ukona nguraro cia mithemba ni andu kwaria marakara macio arakara tota riu ungirora maundu maria maingi mundu akoretwo akiuga uria wa bahatika gutigara ri ukuigwa akiuga ni marakoragwo makinegenania ni undu wa gwiciraniria ageciria ringi mutumia ake tatari mwihokeku kana ageciria tareka maundu maria matagiriire ona muthuri taguo no ni atiriri korwo andu ani guikara thi maraikarire thi mararia ri mararaniria ni marangiragiire na uma na marakara macio matingikira kinyire hau riu wona andu mundu akiruta muoyo na gacoka akaruta mutumia wake muoyo na ringi ungi agathie tu next stage akaruta ciana ciake muoyo ni kumenya ati ndingikua gutige ukiria ikeno na niwe wanyingiria githina-ini giki na ndingitikira gutiga ciana ciakwa na cikirie thina tondu gutire mundu toi kwao uria gukoragwo kuhiana no ni tondu wa kwihithanira na marakara ngakora ni ndihithiire muthuri wakwa na marakara agakorwo ni njihithiire na marakara tutiraria mugikuyu oigire marakara ni mutino ni koguo muthikiriria wa kameme kana mwiroreri wa kameme hwaini wa umuthi eheraniria guturania kwa ngoro kuria kutumaga marakara mambatire matuike ati ni gukugereka ngero ya muthemba tocio tondu riu ri wanina wacoka wanina mutumia kana muthuri waku mwanina ciana generation yaku iha
niki watiga ni mundu ni endaga ageka mathabu ma muturire ukeyuria riu to ni ndagithira ni ndaciarirwo ni mami na baba na ndugecirie maturire mekaga munyororoka nyumba ati wikarerwo hau ati maitaga mai hau nja mageka nyororoka uria gwika nyororoka wega ni magereire maundu onao ni magereire maurito maingi tondu mundu arikia kuhikania na muthuri na mutumia wake ni hari miaka ire muikaraga mukamenyana ukamenyaga ni ndahikirie muthuri utaheanaga mbia na njira njega na ndahikirie mutumia mungathia ti nigetha muragane no nigetha umenye uria muguikarania nake koguo kindu kiria ni ndirarora ngona guturania guku kwa guturania ngoro ngaguturia muthi ngaguturia rucio ukanduria muthi ukanduria rucio kiumia gigathira guturania kuu ni ta kironda gikoretwo gigithie gigithega riu giatumuka andu makona matiagirire ni kwiyona ringi na matiagirire ni gutura ringi nigetha ndera njugi atiriri he kindu kingi andu mareka tondu ni hari na kapo mwe ndiraririe nao na ndiramaka muno muthuri na mutumia magathie makarenga na moko kana kara makaheana mwihitwa makareanira mihitwa makerana ni ndigagutiga o tiga gikuo gigatutigithania uyu agacuna thakame uyu no uyu agacuna thakame uyu riu ni muma manyua riu riria uyu ethukia aigua ndagirwo ni gukorwo muoyo ekwamba kugutha uyu thikiririo tondu ni marianire mihitwa akiona nigetha no nginya ngurute muoyo nake amuruta muoyo akaigwe ndeguthie na mbere nake tondu ni mwihitwa murie muma ucio naguo kamuria makeyuraga riu ri muthenya wa muthi uyu na gutuika andu ni maroiga ni magithomete makohiga ri ni uyi kigo kia Ngai no kio kiugaga ati andu ni makenina ni undu wa ugi wao riu ugi ucio wakuga ati ni turareanira muma ri murareanira muma na ni uyi ona mutikire murakihikania na ni we mugikoni igete akoiga kega takigатithiraga ero ucio ngikiona kega taki na ni wikirire mihitwa ni urire maundu ta macio kiria gikugiria mundu ucio enine niki riu koguo eroreri ni wega twicirithie na wike mathabu ma muturire waku geria gwika mathabu ma muturire waku geria gwika mathabu ma generation yaku no gerie kuraihiria marakara tondu marakara ni mutino niguo kwenda kuigua bishop onake agitwa tondu ni undu ni umukorete onake na ni akiwiguite na bishop undu ni umakitie muno wa gukorwo ati mundu muturite nake mwina ciana nake na ni wanyu ni atwikire wanyu muikarite nake na riu wakinya handu ni waiya ni ukumuraga kana ni ukumubangira njama ya nake kana ya andu angi mamurae kana ni ukumwe poison ni atio riu uria ni ngienda kuga horo wa marakara ri marakara mahanaga ta muti uria uhandagwo ukaneneha waneneha muno ri nirio twambagiria kuna mathangu maguo ni manene muno ti mega ni uthire kwene riu namo marakara ri kiria tuonaga ni resort marakara ni process ni kindu kiumaga hana ni karugendo gathie goka marakara na muthuri agakinya kutema mutumia wake kana mutumia agakinya kuraga muthuriwe ndugeciria ati arahiteirio hwai ciria ati muthi oragane akoragwo mete hanene agathia kiyakaga kahora na maandiko maugaga atiriri Efeso 4 muhari wa 26 mwarakarari menyagirirai marakara matika muhitithagie na mutikarekage muthenya utuke murakarite tigagai kuhengo mamweke kuringana na Ngai shaitani ndahota ku access andu ndangehota kuingira mundu akiumaga uria kwenda etagirira uhitirio wahitirio urakare ucoke wikare urakarite for some time ta no kirie hwaini mostly ukirie hwaini kuringana na kiugo kia Ngai wakiria thinacara urakarite kuma hau shaitani ni okaga mucie na agaikuoni uria mugwika marakara macio makane wega nigetha kuhitane riu marakara maya ni kuga ati ni twagirirwo mundu wothe uraturora rute riri ndahitirio njagiriirwo ni kugera njira iriku tondu no ukuhitirio ona wakorwo gwaku uhana muraika ona wakorwo gwaku aragia lipa karaba bobo shakathia mi no ukuhitirio ona wakorwo gwaku
uikiraga ukinyaga uguo kirite ukoria mutumia ni watinda wega Ngai ni akorwo nawe nani ndakwira ukwitirio na citano na ndaka icio riu hakiuria ni riri twahitirio tukwenda twikage atia na andu aitu ni tondu matietakagira guthii kuria kirirari kana guthikiriria uria kwaragio ri nikio wonaga mundu wina tai uthomete wina degree ciake ndoe mundu ahitirie kagatia riu kona mutumia ni muthomu no ahitirio areciria icofagwo na gukira agakimana na gukirira muthuri ni kwambiriria gutigana tondu mwambiririe na kwaraniria kogo wa mukirira no uga ni ndambiriria gukweherera nake muthuri ahitirio ndoe kureact ahitirio ciragia undu uria wagirwo ni gwika wahitirio ni gutha mutumia ruhi nigetha erute ndakwitiria ringi no icio ti njira cia gucufu undu ungiturehera marakara na riu hari andu angi nao ingenda kuga horo wao mahitagirio na makago matina thina ndira thina vaidia maihane ni okay ndukama andu acio nio matemaga mundu na banga tondu goku iguru ni auga ni okay no na ku thiini kwa iga store ria mwico akahana balloon muthenya uria kahuti uguo agacira andu tambuga ndimurika gwatiriri ate mandu uguo niki mundu uyu neigire marakara ihinda inene koguo ri ige advice andu aria maraturora na aria maratuthikiriria ungiona ni wahitirio Biblia yugete wire uria wakuhitiria ni wahitiria uguo niguo marakara mahuhuragwo no ungihitirio tinde ugite ni ndironie ndakimwira ona ndaraigua ni ndirauga gucoka gukira ucio mundu ni arika kiundu na ni nyonete Ngai to ni ahitha na ku kana okera mundu Ngai no egokuona uria urajika gutiri kindu ta kiu ati ni ekuonwo marakara ni da kwa address haria mokira matana tuguruka manenehe matume turagane turari horo wa andu riu meke hiko-ini no bica he bica ingi ya mwanake na muiritu na university citu riu kwetwo kwina case ona cio cia suicide kana ukaigua mundu ni eyuragia kana turari ndugu na muiritu muna no ni ndeyuraga andu ethi ndugu-ini ukona handu ha wiyurage waguo ni gwika atia wa munga tondu maundu ma mekuo ni wikiri andu magiriire ni kumenya muthoni kindu giothe gitagwo wendo handu hothe harario wendo wa mundu murume na mundu wanja kana ni muyuthi kana ni mundu mukuru hatiagaga wiru kiu nikio kindu kiri andu magirire ni kumenya wendo ni uri wiru ukona kabangurage no ndukendwo ni mundu ungi wina wiru ukoragwo na wiru no menya wendo ni uri wiru kinya ona Ngai uria watumbire ndendaga wendo wake na nikio raigua ati ndakenagio toguo tukwiragwo ni bishop ndakenagio ni mundu uria waganaga ethiini wa kanitha tondu ni araia wendo wake akaunengera mucukani wendo ni wendaga kumenyererwo na kiria kingituma maundu macio ma mwanake na muiritu matige kwiyuraga tondu ti muthenya wa mbere he hindi ndakuruhanite muno na university riria muthuri wakwa arutaga wira kuo na ndathiaga ngakora muiritu aratwarirwo cukuru no ni areiteire bafu andika kanuti andu makoiga ni wana mutheri tondu ati ndeyuraga tondu ndakora mwanake uria nyendete ena muiritu ungi ona ndanakimenya nikina no gukimakora akimakora na ona andu aria makoragwo magikiagana muno ni hinya muno kimakore ni moi kwihithania maundu-ini muno koguo undu uria wina bata muno wa kwamba kumenya ni we muturire waku niguo he mundu ungi wahana tara kuyirira wendo ni areka against uria wagirire ni gwika tondu waigua andu eri mararua na makiuraganaga matiri kindu kingi moranitie matiuranitie mugunda matiuranitie kahua matiuranitie mabuku ndikani uri waigua mundu ugite ati nie githomo giakwa kiria ndirathoma nikio turoranirie na mwanake uria twendanite hatiri andu maragio horo wa mabuku kana iratu ukoragirira mundu aroiga ati nie muiritu uria ndirendete ndirarikirie kumenya ati riri ni arekaga uria itagirire ni gwika ungiona mundu ucio nieka uria aratagirire ni gwika na ni wa mwariria ri na ni atiga gutiga ri utakiohereirwo hau nduge muturire waku no nginya uthie na mbere wigarurire mwena uyu ungi wambiririe guthie na mbere riu wambiririe kubanga muturire ungi angikorwo mundu uyu fiu ni waku ri
na nĩ mũndũ ũrakũhe gĩtĩo rĩ egũgĩcenjia nĩguo no rĩu weyũraga kana wamũraga ndũneteithia na kĩndũ kĩmwe nĩ wa affect nginya mũndũ ũngĩ ũtabatarĩte nĩ kũ affectwo nĩ ũndũ ũcio tondũ okorwo nĩ mũciari ũrĩa ũragũthomithagia rĩ egũkĩroragia ĩkai ndaciarire kĩrimũ mũndũ ũgũthiĩ eyũrage nĩ ũndũ wa mũndũ areciria ithuĩ twagereire maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ rĩu koguo reke mũndũ ambĩrĩrie gwĩka mathabu ma mũtũrĩre wake twĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩũrio nĩ mwanake ucoke umenye ni oritie muiretu ungiri nduri bata wa gutinda ukirwa na muiretu uria tondu muiretu uria ti kwiyuria yuritie oretio ni mundu uyu thank you na tondu oretio ni mundu uyu ri we ikara wirorere thenema haraihu reke niho mugikuyu igaga reke ciumenene na iretu aria maikaraga mahana uguo miturire yao ni yacenjirie ngai yakona heno ndu arathara muiretu ucio we no ndu arathara tondu ona ungiona ringi na ringi mundu agiuka ukona ni muratwaranite wega mundu no wanda ni wambiriria ni ahuka na ni wamenya uma mutheri ngai arenda gukuonia mundu uti wa thamburi yako mundu mutingihotana na angigeria kumuteithia munene tuthie tukone mutarani kana ne tuthie tukone pastor atuteithia akwire ni ndi mundu mugima ni ne njui kwirora mundu ucio arenda gukurutira sign cia gukuonia nie ndire wa kirathi giaku nie ndi mundu ngioya o atumia uria the angienda kuoya ndi mundu ngioya o arume aria othe angienda kuoya nikio tene tweragwo ni kuri atumia kana andu anja iretu metagwo ciirunde ni twaiguire hindi wengi twari Masire Queen na ni kuri ona arume mahana oro uguo Masire King mahana oro uguo tondu ena muiretu ngi no arenda gukuonithia we ni mundu wina demand muno na Sire King na gikuyu ri andie megwitwa ati ari acio nao Bishop mwanake uyu Sire King ri tondu muiretu ni ciirunde ri gutiakoragwo kiundu kiu tene gutia mwanake mucangacangi ni kugarira cangacangi no atumia ngwiciria ni mamurikagwo muno ni society muno ndi gukienda ukigwa atiriri Bishop wina muthuri wa munganije tugucoka hau hariwe wina muthuri kana wina mutumia no ni akwiragira ati muthenya umwe ni ngeka giko atura no igua mugi na hawe uria ngeka wagu ni gwika atia leu ungikoro mundu ni aragutisha ni agakuraga ni raikire agakuraga andu aingi aya moraga mundu ri ni tuge hakuhi othe ni makoragwo maugite no anini matiugaga anini ni makiraga no ni mukirira wa riri tari ungiona biu ni wahitiria mundu ri akire kinadarie ri ndwagirirwo ni kuga mundu ni ahonokire wagirirwo ni kumenya mundu uyu tondu ena nyama kayaiga ha uguo ndamuhitiria kigi atumakire kugo mundu angiambiriria gutisha ni akoraga mundu ndagirirwo ni kuona itheru ya ndagirirwo ni kuona uhuthu na ndwagirirwo ni kuga niguo arume maugaga afana arume matiugaga uguo ni ucio rauga uguo na kuoguo na mutumia angitura akwiraga ni ndigucina na mai ni agagucina tondu athuri aria mahihirio na mai ni atumia ni twaiguirio mwakiuga ati mutumia ni amwiraga no agecira ni itheru ndakamucina riu uria gwikaga ni atiriri nigetha family ndigakinyanie hau ri andu no nginya metikire kugia na giikaro gia gusolve problem giikaro gia kunina tumaundu turia tuhitanitie muthenya kana tuhitanitie kiumia giki family ingiaga time kana mutumia akorwo ni arehitha muno hatikage na ihinda riu ria guconfrontwo mundurume nake ni aretua mukari muno ndaka confrontwo ni mahitia macio areka kiria mekaga ni ku postpone thina ni gutwara thina matuko ma mbere hari o hindi makarwa tondu marega gusolve na kwamba kunyitira Bishop o hau tondu iyo ni point ena uritu muno ni tondu uhoro akwirwo ni mundu ni ngakuraga na ni muraikara nake ni uhoro ukienda ukirorwo muno atukomba wikiria hanini na tutirathie na mbere na ririkana namba itu ri gutwariria nayo ni 21182 mwana wa Facebook kia woni waku kana kiuria giaku ni tukaga gwicũthĩrĩria na ikereka riu ringi tuko tukiathimwo yaku ndugathie kuraihu.